turathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni kumwita muno ikereka-ini riri ria githurano gia gucokerwo na tukamwita twita ruriri na twita bururi nigetha atuhotanire kuri rimwe ungiona kuri uraikurukirio kona haha hatire na njira na mundu no araguthinikiria muthie na ukona hatire na njira no ndukamake kuri mundu uri otuaga njira kundu gutari njira na etagwo Ngai na no we gututwira njira kuria gutari njira gutire hindi ungibangirwo kwiragwo mundu thu ciaku agacira haragania na njira mugwanja na hihi thu icio angiciharagania angikorwo ni umwitaga no kamurira turahoera ruriri rwitu tukahorera bururi o riri twerekeire githurano mweri ukite mweri 26 na tugakiuga Ngai witu atuhotanire na ndakana tuconorithie onawe mwiroreri o muthenya nguhoyagira o muthenya ndukana conorithio na ndukana Ngai ndakana reke thu ciaku iguthekirire tuthie na mbere na kuhoya na tutikanoge atungatiri matikanoge onawe ndukanoge gwita Ngai nigetha Ngai oke atuhotanire tatwita bururi na riu ni ikerekaria Kũrung'a igĩrĩ haria tukoragwo tugithie na mbere na kwihe mwihoko na ageni eria mokaga ni makoragwo magituhe mwihoko muno we ugakorwo uthiete handu ugakorwo wiirite ugakorwo ugeretie maundu makarema ugakorwo nginya wiguite ta mũtũrĩre waku ukinyite muthia kuri andu managerera kundu kuritu na ni kwaga magire gukorwo magikua ngoro na nikio tukurehagira o muthenya nie nawe tugagikorwo tugicokia mwihoko na ni undu wa ageni aria tukoragwo naguo na muthenya wa Ũmũthĩ twĩna Bishop Sammy Samuel nigetha gutuhe mwihoko horo aku Bishop ndi mwega muno thini wa mwathani ni ngatho muno ni undu wa guka kwanyu kuhana atia witu ni kwega kwina thayo no ngithi nyingi muno kuma kuri mutumia wakwa Ruthu wa Mbui ikaba mungiukire nake ikare haha nake akuone acha ndikuhoera arahoera ndikuhoera arahoera ya mutumia wakwa ri ni wa kunyitirira niguo tondu mwathani ni anjitire niguo nake mutumia agituika gituge kiega niguo no murahoira bururi ona muno tuhoire muno and especially hinda tariri gutire mundu tarona ati kira turabatara muno ni mahoya na ungena kumenya wega biu wa ngeci ni mahoya turabatara ora nginya muthamaki witu niguo ote style ingi ya kuhoyaga niguo ona turiho ithu atungatiri ukona we ni ahoya niguo riu tutiguaga turi humiliated tondu ni kuonania atiriri mundu ucio ahateketwo muno ngoro-ini niguo nginya akahoya ni warikana hindi iri gitakuhoya mbura kaura niguo ni wega muno tuhoe na ni ona ni atukenagia muno akihoya niguo no riu ni ihinda ria kila mundu kuhoya tondu Ngai ari mbere no riu ri Bishop ri tukiambia mageithie na kamera na mbe mumere witagwo atia gutungatagira kanitha uriku nigetha twambiririe niguo ngwika ni ngugeithia mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa Ũmũthĩ thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Sammy Samuel na otoguo ranyona ndi mũkũrinũ tondu kĩremba nĩ ũragĩkĩona niguo na nĩ nyendete mwathani Jesu tondu wa kũhonokia ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kwĩra mwathani nĩ mwega kũgeithia athikĩrĩria a kanitha ũrĩa hunjagia wa Evangelistic Christian Fellowship Church International kuria Kasarani Mwiki na njamenya ni me TV ni ciao mandorete ngeithie maitu ugwitwo Mirĩnjeri kuma kuria Nanyuki na ngeithie muthe my father in law ona ko ndaraigwa mwiri wega etagwo Eliud Wambu mwarimu na ngeithie kanitha witu wa Kũrĩno wothe niguo amen ni ndacokia ngatho ndona we no ngaumite kwa baruya ni wageithania muno no atire na thina ngeithi ni njega ni aratande aingi ona ndina kinyona ha ona ndathiete nu bala tukumageithia uria tuguthie na mbere no twende kumenya Bishop Sammy Samuel waciarirwo ku na wari mwana wa kaiga na mami na baba wanyu metagwo atia wow hey ucio ni horo munene niiri wa mbere njitagwo Sammy Samuel na ritwa riu Sammy Samuel ungirora ni tari mwe no baba etagwo Samueli na ithuĩ Kũrĩno ri maritwa maitu ni gukamokaga niguo ndiu kana hihi wangeci ni mokaga na Meri angejire mokaga na Roho Mutheru aya in fact mwana aciaragwo na ndaramenya ko ria ritwa agetwo kana hihi aciarwo ageterera nginya Roho Mutheru arie arageria atungatĩri ona no aririe nginya muciari yani Roho Mutheru arageria o mundu wothe uria wikarite to ria Roho Mutheru arenda riu maritwa maitu ri ni gukamekaga atia mokaga riu rigiuka Samueli na baba etagwo Samueli so is like riu mwana uyu ri turi mwitaga Samueli na ile etagwo Samueli ngicoka kurora ri magicenjia makiuga ni njitagwo Sammy na baba etagwo Samueli eventually ritwa rikiingira Sammy Samuel riu ugiuga Sammy Samuel ndio ni Mũkũrĩno uriku tanjũ nitari ya muthungu nitari ya muthungu riu ri nduri ritwa ria Gikuyu ni ndiri ngiritagwo Thiongo
Thiongo na maita maingĩ nyandĩkaga Sammy Samuel ngongerera kiugo thiongo nigetha mũndũ ndakae kuona tarĩ mũthũngũ niguo gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mathioya kwa mũheshimiwa mũturi wa Kĩgano nĩ waraingĩrire na bemwe kũu nĩkuo gwitũ na nĩ wamenya nĩ Mũrang'a of course Mathioya ĩrĩ thĩinĩ wa Mũrang'a na njikaraga gũkũ Nairobi gũkũ nĩkuo njikaraga nĩkuo hunjagia na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Twenda kũmenya rũgano rwa gũciarwo gwaku. Gũciarwo gwakwa mwanyu nĩ kĩkaga baba-inĩ. Reke ndenda gũkwĩra mawageci. Niĩ hana blackboard. Nĩkĩ? Blackboard rĩ wĩra wayo rĩ nĩ wa gũthomithia arutwo. No blackboard ĩthomithagia arutwo makohĩga mũno magatuĩka mandagĩtarĩ no ndiumaga hau. Makamĩtigo hau. Nĩkĩ ũrenda kuuga? Ndenda kuuga atĩrĩrĩ. Niĩ mũndũ angĩenda kũmenya ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ oke kũrĩ Sammy Samueli. Nĩ blackboard ya biũ. Yani ndĩ ngerekano njega ya mũndũ gwĩthoma nake. Tondũ na nĩkĩo niĩ makaga ndona mũndũ agĩthĩnĩka amwe makagĩa na mĩrimũ ya cukari amwe makagĩa na ironda cia nda nĩ tondũ ũrĩa mathĩnĩkire. Reke ngwĩre niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kũrung'a na Kũrung'a rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Mathioya gĩtugĩ location. O mwaka ndigũkĩgweta mwaka nĩ ũrĩkũ no rĩrĩ aciari akwa nĩ ũraga kũgweta mwaka nĩkĩ Kenyans matigwetaga mĩaka ndauga nĩ atumia mategwetaga mĩaka America nĩ magwetaga mĩaka in fact mu America kũgeithagia akwĩrĩte 50 ona no ũrigwo nĩkĩ arakwĩra ona ĩturia rais aragweta mĩaka yake no tondũ ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ gĩkũ gĩtinde kũgwetaga mĩaka no aciari akwa marĩ athĩni ingiuga ũguo rĩ ti kũmahũthia ndĩramahũthia nĩ matiarĩ mbia na no nĩ matwendete mũno ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ ciana 11 mũtumia ũmwe na ona rĩu tũraria nawe arĩ oho na nĩ mwega mũno arũgamĩte wega mũno na nĩkĩo ndamba kũmũgeithia tondũ ũrĩa nyendete maitũ baba nĩ arerorera o kũrĩa na nyuki baba nĩ arĩgĩte kũhurũka mĩaka igana na mĩthiru ta mĩaka ĩna mĩthiru ona akĩarĩ o mũthuri o mũkũrũ na nĩ twamwendete mũno no aciari akwa marutaga wĩra wa kũrĩma na mũgũnda kĩrĩa mararĩma rĩ nĩ ũhoro wa magegania nĩ mũgũnda wa ĩka ĩmwe ciana 11 no wĩcirie ũhoro ũcio ũrĩa mũnene na nĩkĩo njugaga aciari akwa ona mangĩaweka maũndũ manene kũrera ciana 11 na ikagimara na mũgũnda wa ĩka ĩmwe believe you me wageci ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno koguo na gĩtũmi kĩu ngauga Ngai amarathime na meke maũndũ mega ona baba ahurũkio wega nĩ mwathani na maitũ nake athi na mbere na Ngai amuongerere mĩaka ũguo tũreretwo ũguo ni ndarĩ mwana wa gatano na ndĩ mwana wa gatano no hana ta mwana wa mbere nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga wangeci kũrĩ mũciĩ gũciaragwo mũrĩ ciana nyingĩ wakorwo na gũkũ thutha no hana wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ ona rĩu twathi kũrĩa twathiĩ mĩcemanio itũ ya family nĩ niĩ ndongoragia na ndongoragia ndĩciragia maheaga gĩtĩo kĩu gĩa gũtongoria ti tondũ nĩ ndĩ mũgĩ kũmakĩra no nĩ tondũ wa wĩra Ngai aheire wa ũtungatĩri tondũ mũtungatĩri kanitha-inĩ witũ wa Kũrino nĩ ũhoro mũnene mũno ona ũkorwo wa mũico andũ acio angĩ magĩrĩirwo gũkũhe gĩtĩo tondũ mũtungatĩri nĩ mũndũ ũiguaga mũgambo wa Ngai koguo ona mĩcemanio ĩrĩa tũthiaga yothe ya family mangĩigua nĩ ndatĩra nĩ ũhoro mũnene mũno kaba na ningĩrie biũ make sure ndĩho mwathomeire primary itũ etagwo Kũrung'a primary school na nĩkuo twathomeire na cukuru ĩyo rĩu tũraria nawe principal wa cukuru ĩyo nĩ tata nĩwe etagwo Gathĩra Mrs Gathĩra Susan Gathĩra kũu nĩkuo ndathomeire ndarĩkia cukuru ĩyo ngĩthiĩ Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka ngĩthiĩ high school hĩndĩ ĩyo mũrarĩma kana mwarimũ akerwo eterere mbeca kana mũrarĩma mwarĩhagĩrwo bithi atĩa niĩ ona gũkĩnjoragia maitũ tondũ maitũ tũkĩaragia na ngamũria mami ta njĩra ũhoro wa mana wa kwĩhokeka rĩ tondũ tani nĩ wathomithirie no gĩthomithia ciana cigana ona ndahotire gũthomithia ciothe nĩ aremereirwo kũmwe rĩ wahotirie atĩa akanjĩra ona ndiũĩ in fact ndamũria ũguo anjĩraga thiongo na njĩtaga nĩ thiongo Sammy tũra kwa Ngai tondũ niĩ ũrĩa ndamũthomithirie ndiũĩ ndakorire ndahota kũmũthomithia na arĩa ndaremereirwo rĩ onao matingĩnjĩra ũũru tondũ nĩ monire nderutanĩirie ũguo maitũ ndahũraga biacara baba nake akarĩma na kũrĩ hĩndĩ biacara ĩgũthiĩ kahara
athi ariha school fees tũbeca tũgathira maitũ agacoka mũciĩ mena baba makanjia kũrĩma ũguo matũrehete na mathĩna maingĩ mũno no kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno mũciĩ gwitũ gũkoragwo na nĩ wega mũthikĩrĩria kana mwĩroreri amenye ona twakorwo tũtarĩ na mbeca na tũtarĩ na ũhoti nĩ twendanĩte mũno niĩ ngorete maitũ na baba mendanĩte mũno ngokora baba wendete maitũ na njĩra nene mũno na nĩkĩo ngeragia mũno kwenda mũtumia wakwa Ruth wa Mbũi ngeragia mũno na ngeragia gũkobia baba na nĩ nyonaga ndirĩ ndakinyia harĩa baba akinyagia na nĩ hoyaga Ngai andeithie thiri ya wendo thĩinĩ wa family nĩ ĩrĩkũ thiri ya wendo rĩ thĩinĩ wa family rĩ ũngĩnjũria nĩ gũkiranĩrĩria tondũ ũngĩagũkirĩrĩria mũtumia waku kana mũthuri waku ĩtĩkia ũrĩa onaga mahĩtia no ũngĩkiranĩrĩria nawe wagĩkirĩrĩrio rĩ ukimenya nĩ gũkirĩrĩrio ũrakirĩrĩrio ndũgĩkirĩrĩrio maita 20 no ũrauga ũkirĩrĩrio nĩ wagĩrĩire kũmenya mũndũ nĩ kũgirĩrĩria ngirĩrĩria nawe wĩũkĩrĩrie nĩguo tige kwenda gũkirĩrĩrio nĩgetha onake partner waku one nĩ wacenjia koguo thiri ya mũciĩ nĩ gũkiranĩrĩria na kwendana of course na kwĩhokana maũndũ macio moneka nĩ ũguo thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩrĩkia primary ngĩrĩkia primary ndarĩkia primary ngĩthiĩ high school ngĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ reke ngwĩre wa ngĩci witũ wona ndarĩkia primary mbeca cia gũthiĩ primary secondary itionekire wona ndetwo cukuru ĩyo ndetirwo etagwo Magutu High School ndiahotire kũrĩha my sister wĩho ndĩmwendete mũno etagwo rĩu nĩ mũheshimiwa nĩ MCA wa kũrĩa Mathĩra etagwo Jacinta wa Mbũi arĩ na kahinya hanini nĩwe wanjĩtire akĩndĩhĩra mbeca cia mbere ndũragandirikanaga arĩhire 1,600 1,600 those years icio nĩ mbeca nyingĩ mũno acokanĩrĩirie akĩndĩhĩra school fees ũguo tamu ya mbere akĩrĩha na akĩngũrĩra nginya uniform and I salute you my sister koguo rĩu kuma hau rĩ mami nĩ ahotire rĩu ningĩ gũthiĩ na mbere na kũndĩhĩra cukuru na no wagũthiĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ aremererwo na mathĩna maingĩ na ngĩkĩrĩkia na niĩ rĩngĩ ya kũmaconora wona ndarĩkia secondary ngĩũka gũkũ Nairobi ũgũka kwao ndokire kwa my cousin kwa mũrũ wa tata nĩkuo ndokire na hĩndĩ ĩyo ndĩroka rĩ ndirĩ ũrĩa ndĩ ndĩroka ũguo tondũ kwarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo cousin waku anacera kana aca in fact na ndiokĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkũ Nairobi wona ndarĩkia secondary ndaingĩririo ngari ngĩũka gwitũ gĩcagi nĩguo kwahanaga mũndũ arĩkia secondary na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ umagara ũthiĩ Nairobi ũgacarie wĩra rĩu ndĩroka itaramenya nĩ atĩa itaramenya nĩ nakũ rĩu ngĩgĩũka oi wangeci witũ hĩndĩ ĩyo maikaraga kũ maikaraga na gũkũ Mathare tunyumba kanyumba kaigana ũguo tũikaraga andũ mũgwanja kanyumba kamwe na hĩndĩ ndũkariganĩrwo kĩremba gĩakwa kĩrĩ oho na ũhonokio wakwa ũrĩ oho in fact mũikarĩre ndaikarire ngaikana mũikarĩre ngaona oi magũkũ no Ngai andeithirie and guess what tondũ wa gũkorwo ndi focused nĩ ndahotire gũtũria Mwathani na rĩu rĩ ũka gwĩka atĩa rĩu ndoka rĩ ũkwenda njoke na gũra nĩguo ndĩraigua njigua gwetaga ũhoro ũcio ngaigua thĩna mũnene nĩũkũmbĩrĩria mũno niĩ mareke ngwĩre wangeci niĩ ndambĩrĩire wĩra wa kwendia mĩbuto ndakoragwo na mĩbuto 3 mĩbuto ĩrĩ haha njigĩrĩire haha ĩhũrĩtwo bathi na ũmwe nganyita ũguo na biti ona ũcio ũguo nĩguo ndambĩrĩirie wĩcirie mĩbuto ĩno nĩyo ĩkarĩha nyũmba tondũ nyũmba ĩyo twakomaga nĩ twarĩhanagĩra mĩbuto igana 3 na tondũ wala ndendaga ndaiguaga mũikarĩre wa kũu nyũmba ĩyo ndũrangenia tondũ andũ acio matiarĩ ahonoku rĩ ndahoyaga Ngai andeithie ngena hakwa ha gũikara ũguo ngĩthama ngĩthiĩ kanyũmba gakwa we thĩna ũrĩa ndonire warĩ mũnene tondũ kũhota kũrĩha nyũmba ĩyo ciringi 400 warĩ ũhoro mũnene mũno na mĩbuto ĩrĩkũ 3 mĩbuto 3 ĩrĩ haha no mũnyitĩte ũguo rĩu wendia nĩ ũgũcoka ũcoke gĩkomba kana rĩu ndendia rĩ ngacoka in fact ndendia ũmwe ngagũthũha gĩkomba ngathi ngagũra ũngĩ ngaoka ngawaigĩrĩra hau no wone mũtũrĩre ũcio niĩ ndĩrenda gũkwĩra reke ngwĩre kũrĩa ũrĩa mũndũ arĩaga irio ũkahũna ndarĩaga ngima na ikondo nĩ wona ikondo
ikondo ni ingĩona ikondo ndiendaga ithako rĩa ikondo ikondo na ingĩona ikondo gwakwa mũciĩ ta ciana itaramenya njuga ũhoi mũthuga ikondo rĩu tondũ ndionete meciria manjĩraga ikondo rĩu nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ wari wa ngima-rĩ ndũkũbatara gĩtoero nĩ ikondo na makondo marĩ raithi maumaga thumuni na ing'otore ni ta 40 cents rĩu nĩwona wĩna makondo merĩ gota ũkĩrĩ ũhũne nĩgetha ũthame Bishop rĩ nĩ mbeca waigire ndaigire mbeca ngĩiga mbeca tondũ nĩndendaga gũthiĩ handũ ndĩikari handũ ndĩhotaga kũhoya andũ acio tũikaraga nao matiarĩ ahonoku of course rĩu ndamahunjĩria-rĩ marona niĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndi kĩndũ njũĩ in fact maratua atĩ we nĩ ũkũmenya rĩu ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno no Ngai nĩ mwega na reke ngwĩre Wangeci part yakwa ĩrĩa njiguaga ta ingĩtarĩ ithori nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo hana ũguo nĩ ndendete Ngai mũno na kanitha witũ wa Kũrung'a gũkũ Nairobi tondũ magĩcagi rĩu ndoka gũkũ Nairobi ndacaria kanitha witũ wa Kũrung'a harĩ ũrĩ Kũrung'a nĩ macaranagia mũno ngĩthi kanitha wĩtagwo wa Huruma ũkoragwo Huruma mwaka wa 1991 ngĩingĩra kanitha ũcio reke ngwĩre niĩ ndioĩ atĩ ndĩmwĩte nĩ Ngai kũhunjia andũ arĩa ndakorire kũngĩenja kũmahunjĩria tũkĩrĩ na mĩaka 2-3 makĩanjia kuga ũyũ nĩ pastor witũ na niĩ ndiramenya ona ndiramenya nĩ pastor nĩ kĩ no ndienda gũkwĩra mangĩ mahunjĩria na hĩndĩ ĩno no ũrendia mĩbuto no ndirendia mĩbuto rĩu ngĩigua ndaiganĩra na Ngai nake nĩ watha nyingĩ rĩu ngahota nĩ kuona ndahota kũrĩha kanyũmba ngĩikara ũguo mĩaka ĩigana ona nginya gĩkinya hĩndĩ ya kũhikania haha no kuo kuona mũndũ kũu kanitha-inĩ nĩ koguo na mũikarĩte ũguo mũrĩ agũrinũ no mũikagia ritho mũkona mũkĩndũ kĩega ta rĩu niĩ ũrĩa ndahikirie mũtumia wakwa-rĩ ndahikirie mũtumia wakwa twacemania nake kesha-inĩ kesha nĩ njega kesha ũngĩigua mũndũ ũtarathi kesha na Wangeci ndutaga gũthiĩ kesha tondũ kesha nĩ ũgũkora mũndũ wĩrutĩire tondũ ũngĩona mũndũ ũrathi kesha mũirĩtu for example ũrathi kesha na ndarĩ na ũndũ ũngĩ athi kũhoya Ngai ũcio no atuĩke mũtumia mwega heho ĩyo na mathĩna ma heho na arĩ kũu no kũhara hoya Ngai tondũ kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtumia konda atara mwĩroreri nĩ kũhikia mũtumia kana kũhikĩra mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai na ũngĩmenya atĩa ũngĩmenya na maũndũ ta macio ndĩrario tuciitaga spiritual nĩ kesha nyingĩ rĩu mũtumia wakwa arĩ mũki kesha mũno ngona mũtumia ũroka kesha na arĩ mũiri mũno ngonaga mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ mwega hĩndĩ ĩyo yanyu ti kũroterwo mũkũroterwo aca rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorirwo kwagarũrũka ti kũroterwo rĩu nĩ gũcaria ũgacaria ũkona ũyũ nĩwe mwega tondũ akũroterwo nao nĩ maharie ta marehe thĩna mũndũ aroterwo mathi mahĩtania rĩu akambũrĩmaga kanitha rĩu nyamũ ĩyo twĩtaga dynamics gũcenjio rĩu gũgĩcenjio no ti kuga ona ũmũthĩ Ngai ndaragia Ngai no aragia no ihinda rĩhana ũkũhikia mũtumia waku mũtware kanyũmba karĩa kana nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wandandũkire rĩu Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ anyambararĩtie hanini rĩu kanyũmba ngĩthama nĩ thiĩte kanyũmba kangĩ no ndĩona mathĩna makwa marĩa mekĩte ũrĩa Wangeci kĩndũ itangĩriganĩrwo na nĩ ũru mũno ingĩaga kũgera thĩinĩ wa TV ĩno kanitha ũcio wa Kũrung'a nĩ manyitie na njĩra nene mũno na nginya mwaka wa 2003 hĩndĩ ĩyo nĩ hikanĩtie na ndĩ na ciana ngĩigua nĩ ngwenda gũthoma rĩngĩ gũthoma cukuru thukuru college thiĩ university na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũyũ Akũrung'a ndiũkaga kwanyu nĩ kũrĩ Akũrung'a nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Roho Mũtheru mũno ũguo ndauga nĩ ngũthiĩ cukuru gũthoma Theology atongoria akwa maugire abana Sami witũ wathi gũthũka hĩndĩ ya cukuru iria ingĩ irakena andũ magĩthiĩ Theology itũ nĩ atĩ wathiĩ gũthũka tondũ wathiĩ ti gũthũka kĩongo nĩ Roho Mũtheru nĩ akũra nĩ ũkũgwa that's the word nĩ ũkũgwa rĩu nani ndaigua njiguithĩkĩte ngoro-inĩ yakwa atĩ nĩ ndikũgwa na to them kũgwa kũu marauga kũgwa niĩ harĩ ni ti kũgwa ngĩmathaitha mũno na mũthuri ũmwe wĩho mũthuri mũkũrũ wĩtagwo Bishop Zakaria Magondo mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno he's a bishop niwe ndakorire
interview mathaa merĩ tondũ matirenda gũte mwanake wao mendete mũhunjia mwega rĩu ngĩkĩmũtarĩria ndirikanaga kĩũria kĩmwe anjũria rĩu tondũ wathiĩ na cukuru andũ mathiaga gũthomera theology roho wakwa ũrarĩ ũgũthiĩ ũrĩkie theology ũke ũtarĩ na roho mũtheru mũkũri nĩendete roho mũno ndirikanaga akĩgoneria mũthuri ũcio ona ũmũthĩ na nĩ njũĩ harĩa arĩ tondũ nĩarathikĩrĩirie nĩarona ndamwĩrire atĩrĩrĩ no nĩ Ngai wandeithie tondũ na ndiũĩ kũrĩa ndarutia ũhoro ũcio ndamwĩrire Bishop nĩngwendete mũno no nĩngwenda ũmenye kĩndũ kĩmwe roho aikaraga ngoro ndahutirie haha ũguo roho aikaraga haha ngoro no ũgĩ ũrĩa ndĩrathiĩ gũcaria ũikaraga kĩongo ũguo harĩa ũgĩ ũrĩ na harĩa ngoro ĩrĩ nĩ irehanĩrĩirie mũno na itingĩthũkania rĩu hĩhĩ no rĩ ũrathiĩ ũrĩhe thukuru na andũ rĩu niĩ rĩ ndekire ũndũ wa magegania mũno na mũtungatĩri ũranjigua nĩaigue amenye ũrĩa Ngai aringaga kĩama hĩndĩ ĩyo Ngai nĩandathimĩte ndĩ na gakari ndĩratega handũ taxi ndathire ngĩkendia gakari kau ngĩoya mbeca icio na ngĩra mũtumia wakwa ndĩnjĩtĩtwo mũtumia wakwa kanjũragia wĩtĩtwo rĩu atĩa tiga we niĩ wandiramenya nĩ atĩa na wĩtĩkio nĩ ũhoro ũcio wĩtĩkio nĩ kuma harĩa kĩndũ kĩrĩa ũrona gũthiĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa ũtarona ngĩendia ngari yakwa ngirigara rĩa 40 nĩguo ngĩoya mbeca icio ngĩtwara cukuru wĩtagwo KAG University ngĩtwara niĩ ngĩanjia gũthoma nayo kanitha rĩ naguo nĩ mwega rĩrĩa monire ũrĩa ndĩ na kĩo rĩ makĩanjia kũndĩhĩra nyũmba na makĩanjia kũhe gĩa kũrĩa na wona nĩ kanitha mwega mũno no ndĩenda gũkwĩra ma ngĩnina mĩaka 3 ngĩrĩkia na ngĩgĩa na degree ya theology na by the way nĩ wega wangĩcingwĩre nĩ nderutanĩirie mũno tondũ nĩ ndonaga ũrĩa mbeca icio ironekana thĩna tondũ kanitha ũcio nĩ harambĩ ndekaga nĩ ndahĩtũkire wega mũno in fact nĩ ndarĩ mwaria mwaka ũcio wakwa ũrĩa mũrutwo ũrĩa ũcagũragwo nĩ mũrutwo wĩkĩte wega mũno nĩ ndaragia thĩinĩ wa graduation on behalf ya degree class ngĩaria wega mũno nĩ ndoraga ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ũrathoma ũrongoreirie kĩ niĩ meciria makwa marĩ ndeithie kanitha wa Kũrung'a tondũ niĩ ndaugĩte kĩndũ itangĩka nĩ gũthoma njũhĩge ndute kĩ kĩremba tondũ wangĩcimareke ngwĩre ona ũkorwo mũhunjia atĩa ta ugĩũka gwitũ rĩu we atĩ wĩ mũhunjia na nona wĩkĩrĩte nguo ĩtarĩ ya mabiriri ũguo warũgama kũhunjia no makuga mũndũ ũyũ rĩ ti ũmwe witũ ũguo nĩ ndendaga thiĩ ngore kanitha wa Kũrung'a nĩ ũrenda gũkore kanitha wa Kũrung'a nĩ ndendaga gũteithia kanitha wa Kũrung'a na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ wega nĩ kĩhoro wa gĩthomo gĩakwa wona ndarĩkia gũthoma degree ĩyo guess what wangeci ngĩthiĩ gwĩka degree ya kerĩ haya utaneka degree ndukireke tuwe thimũ Bishop nĩ ũguo reke tuwe thimũ twĩna Bishop Sammy Samuel nĩ berathi na mbere na gũtũhe rũgano rwake agĩkũmagĩrĩria we wĩiraga we wonaga totangĩhota gũkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha ũmenye andũ maumĩte kũraihu no mbere ndaya reke twambe tuwe thimũ hello kũhana atĩa gũtirĩ na ũruga theru kũhana atĩa agĩtio kaina gatheru kuma kama hatete rwa kũrai na ndikĩmwĩra mwana witũ wa kama nĩ ngĩmwĩkĩragĩra biroko nĩguo agatheru nĩ mwe mwana wa kama taguoya wa ng'ondu mwana witũ wa kama gũtiĩ gatheru gĩkĩ no ĩno ĩmwe taguoya wa kagondu ngeithĩria binda mũcio nĩageithĩka mũno no ũndũ wa mbere nĩangenia mũno tondũ atherete biũ biũ nĩguo na ndĩreciria ũguo ndamuona atherete ona ngoro no ũguo tondũ ona agĩkĩaria arũngarĩte kũrũngara arũngarĩte mũno ta wagara na ngagĩkena mũno nĩguo na twagĩkena no ũrĩa arathiĩ agĩtũtaraga twĩta Theology nĩguo na tũgakena mũno tondũ no aratũmĩrĩria tũgakĩmenya mũndũ aumaga kũraya nginya hau akinyĩte nĩguo ngakĩmũcokeria ngatho na ngakĩra Ngai na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ egũgĩthiĩ akĩmũrathimaga o kahora nĩguo na akiuma studio rĩ akija akũnyira kawimbo kamwe ga Kũrung'a na ingĩ ya kavae tũgĩkene no nginya nani angĩwĩũkire na gatara na ndarama mũthenya ũcio ũngĩ nĩagoka nayo nĩngakua hĩndĩ ĩngĩ thengiũ mũno aragĩakire rĩngĩ ciothe ya kavae thengiũ mũno kamwe tidia ithayũ nĩtuwe thimũ ĩngĩ hello ũhoro wanyu wa ngeci mama Njoki kũhana atĩa ũtirĩ na ũru Jerusalemu nĩ wokĩra wega mwana witũ
Wega. Yo Bishop urenda kumwira atia? Twaigua rugano rwake. Na twakena muno. Niguo. Tondu andu ari utatha ici ithuĩ tũtiumbagĩrĩria maũndũ ta macio. Niguo. Tondu twendete mbeca ona ciana ihenya. Niguo. Koguo nĩ twakena muno nĩ gũtũmĩrĩria. Niguo. Na tũrĩrie Ngai. Amen. Amen. Tidia thayo nyina Njoki. Kejoe thimu ĩngĩ. Hello. Hello, good morning my sister. Good morning. How are you Angeshi? I am fine. Turaria na kuma mwena ũrĩkũ? Joe Mundia from Roiro. Joe Mundia. Roiro kuhana atia? Toko kwa githicha muno ni guthaka. Tugacokeria Ngai ngatho. Aria na Bishop. Githiria Bishop Sammy Samueli. Ndageithĩka muno. Na ndakena muno ni kumuona. Thank you Mr. Mundia. Na ndaigua ni maumire kuria Abbey House. Riu ni nguka gucera haha Kasarani. Thank you Mundia. From one glory to another. Nĩ wega. Ugo cicokerere mwathani. Amen. We ni watuhe ciugo muno njega cia gutumiriria na kumiriria andu aria monaga ta moritwo ni hinya. Kana aria monaga ta makinyite muico. Noguo. Tondu kuma mifuto-ini itatu na haria ukinyite na riu ria niĩ ngũĩ-rĩ. Ngona Ngai munene. Niguo. Wangecio ngicemania na Bishop Sammy Samueli-rĩ. Ngari ĩrĩa athiaga nayo kana wagĩthaka. Ucoke ũigue endagia mĩbuto ĩtatũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Niguo Mamundia. Nĩ atũrathimaga na kiugo gĩake. Niguo. Na makĩria gũtara nginya ona mbeũ njĩthĩ. Niguo. Ndĩmwĩre akinyĩre o hau. Niguo. Na Ngai amwambararie makĩria ya gĩkĩro kĩu arĩ. Amen. Nĩtwakena na nĩ ahutia ngoro nyingĩ na athiĩ na mbere na gũteithia andũ. Niguo. Na athiĩ na mbere na kũrĩithia. Nĩ ng'ondu cia awa nĩguo ciĩtagwo. Nĩ ng'ondu cia Ngai. Ndigakĩũre njĩra. Ndũkore njĩra Mundia. Thengiũ mũno na mũrathimo nĩ ithe witũ nĩ ndamwenda. Thank you Mr. Mundia. Reke tuendie ka hakiri na thimu ĩngĩ ya mũico tukorwo tukĩrĩkĩrĩria reke twambe tutige na thimu twakinya haha wathoma ndathoma nĩ ndarĩkia digiri na nĩ waigua ndathoma na mathĩna maingĩ mũno no ndĩenda gũkwĩra Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo university ĩtagwo Daystar University university ya bata mũno ũgĩthiĩ kũ? Daystar University ngĩthiĩ rĩu ngĩcenjia handũ ha gwĩka theology ngĩigua mwĩto wakwa theology degree nĩ njiganu na kũhunjia kanitha ũguo ngĩcenjia raini ya theology ngĩka nyamũ ĩtagwo psychology. Psychology ni horo wa hakiri. Wa hakiri. Weka psychology niki? Ndeka psychology tondu riri ni ndonire kanitha-ini gwitu still tutire na andu qualified. Niguo. Andu makinyanĩirie. Niguo. Uhoro wa kwariria andu. No tuta counseling. Na ngĩona hatirĩ na ũndũ ũngĩ mbere ya njĩre andũ angĩ mathome me Kenya muoyo Kenya mbende mĩthome niĩ nĩgetha hote ona andũ acio angĩ marathoma mamenye he bata ũguo ngĩthoma ningĩ Ngai akĩndeithia mĩaka rĩu ningĩ ĩna psychology psychology counseling hĩndĩ ĩno nĩ mũgĩire twana nĩ tũgĩte twana rĩu tũgĩte ciana nyingĩ tondũ akũri no tũheagwo ciana nyingĩ tondũ nĩ tũĩ nĩguo ndoima maitũ arĩ na ciana 11 rĩu no twĩna ciana hĩndĩ ĩyo na mũtumia wakwa nĩguo na hĩndĩ ĩyo kaũndũ kanini itanariganĩrwo nĩ gũkwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia waku nĩ athomete kana nĩ ũkũmũcokia cukuru karathoma ũrĩa wika mũtumia wakwa nĩ mũbiacara in fact hĩndĩ ĩyo ndĩ cukuru mĩaka ĩyo ĩna na nĩ ndĩmũhũragĩra thurutia nĩwe wamenyaga kĩrĩa ciana cikũrĩa kĩrĩa cikũnyua niĩ nani ngahang'a kũrĩa ngũruta mbeca kũrĩha cukuru mutumia wakwa rũcinĩ aheaga mbeca fair na cia akahaya fair kanjira ino niyo fair na gutiri na mbia no imagine kaja na gutiri na mbia muhunjia uguo ciringi cibote nicio guthie nacio niguo uthii uria madondo na shafashi madondo na shafashi ada twariaga na hau akiozekine na ciarĩ raithi agakwĩra ici nĩ cia fair nĩ cia fair akangaĩra ici cia madondo na kũrĩ ndĩ cikwaga akanjĩra rĩu ngũkũhe cia gũthiĩ no waumĩra rĩ ũrĩũka magũrũ rĩu ũkĩnyona njũkĩte magũrũ rĩ wahota gwĩciria nĩ tisi ndĩreka na nĩ mũtumia wagire mbeca no nĩ mũtumia nĩ ahĩngĩcirwo na agambia nĩ wacokirie guoko muno ndacokirie guoko muno tondũ mũtumia ũcio Ngai andathima toguo ũraigua mũndi akiuga nĩguo nĩ ndahotie kũmũigĩra wĩra mwega nĩguo na
of course nangä kä mwakĩra niguo ũguo handũ araikara hake niguo koguo nĩ hotete ona nĩ kũmuonia nĩ ngenete nĩwe gĩthomo kĩu gĩaku nĩ gĩgũteithĩtie gũkorwo mũkĩgerwo tondũ thikũ ici nĩ tũrona akũrinũ arĩa marĩ a mbere hĩndĩ ĩyo tio thaa ici akũrinũ nĩ macanũkĩte na njĩra nene mũno anake anyu nginya nĩ tũramathikĩrĩria nĩo maroka kũdansi gũkũ nginya nĩ maraina salsa no tũmetaga gũkũ nĩ kũmarĩria wamarĩirie kana atĩa gwathire na mbere reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Wangeci nĩ wega gũthitore ihinda rĩhana niguo na nikio njugaga mundu utacenjagia mundu ucio ni kĩrimũ kĩnene of course ti gucenjia kwa ũru gucenjia kwa wega na niĩ ndirakena mũno ndĩona anake aitũ mahana ũguo reke ngwĩre kodi akiri ũguo twĩna atungatĩri arĩa angĩ atĩa kwenikarenjia anake anini maine na mũinĩre wa kĩrĩu kanitha-inĩ niguo kanitha witũ anake acio matingĩrĩ kuo mangĩathire tene na mathi makanitha marĩa mangĩ ma Pentecost marĩa maretĩkĩrio ĩ wega ĩto kũina ũgĩkaga ũguo of course nĩguo kũina ũgĩkaga ũguo iũndũ iria ciĩtaga maũyũ hau rĩ hena mahĩtia marĩkũ hatirĩ na mahĩtia ma he mũthuri mathako etagwo Zakaria wa Ndakoore kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ gwa kũrina mainaga mwathiĩ kũ agendi egete gũtũratĩrĩrĩ twatigie hanini ũigue gũkĩarahũrwo nĩ akũrinũ marahũranaga kana ndũĩ Wangeci we oh my goodness akũrinũ gĩthomo atarĩ gũkorwo gũkũ nĩkuo kanitha ũrĩ matingĩũka maingĩre matarahũranĩte kwarahũrana nĩ kuga kwarahũrana akainĩra harĩa nja nĩgetha aheo rũtha nĩ arĩa megũkũingĩra gũkũ magetĩkio kaũndũ gathaka mũno na kau nĩ kaũndũ itangĩenda gathire kanitha-inĩ witũ tondũ makanitha-inĩ mangĩ gũtirĩ na magetĩkio rĩu wandarauga atĩrĩ atĩ tũrĩ kinya handũ igũ makiuga mwathiĩ kũ agendi na moyoyo na already rĩ auga gatene ta mĩaka 5 maũndũ macio rĩu nĩguo mahana no anake acio reke ngwĩre nĩ abata mũno rĩu ithuĩ tũmaheaga ihinda rĩao maina kĩũndũ kĩu na ithuĩ tũgacoka twakĩina nyĩmbo ũrĩa ciagĩrĩire nĩguo kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Bishop kĩroto gĩakwa rĩ nĩ kuona kanitha wa Kũrinũ nĩ warũgama na ingĩgweta Kũrinũ ndona ta ndagweta Kũrinũ mũno ta ndĩrakũhĩnga mũno kanitha witũ ta wa Kũrinũ atheri nĩ wa Kũrinũ na andũ matarĩ iremba right nĩ tũtukanĩte no rĩrĩ muoroto wakwa nĩ kanitha ũcio wĩtagwo wa Kũrinũ kũũkinyia harĩa makanitha marĩa mangĩ makinyĩte tondũ kanitha witũ wa Kũrinũ gĩtũmi wage gũkinya hihi ta ũrĩa tũngĩenda nĩ tondũ nĩ twagire andũ athomu kuma tene right Mũkũrinũ nĩ agagũtwara mũndũ mwana cukuru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru na akauga atĩrĩ athiĩ nĩ agũthũka ta ũnũ waigua niĩ ngĩthiĩ university ndatuĩkaga nĩ ngũthũka na nĩ thengiũ mũno tondũ wa Bishop Zakaria na Bishop Ibrahim Chege kũrĩa gĩcagi-inĩ ũrĩa mandeithirie na makĩgĩa na wĩtĩkio na niĩ ndimaconorete nĩ nginyĩtie kanitha ũguo kĩoneki gĩakwa nĩ kanitha witũ wa Kũrinũ ũgĩe na hinya no ukinye ngathĩ ya makanitha marĩa mangĩ ta kanitha wa Catholic kanitha wa PCA kanitha wa Redeemed makanitha ta KAG ukinye hau in fact muoroto wakwa tondũ Ngai na ndĩrĩte nĩ thomete na no gwĩka degree ĩngĩ ya PhD right nĩ ku make sure nĩ twagĩa na university thĩinĩ wa Kenya university ya theology ya Kũrinũ tondũ ĩyo twagĩa nayo njĩtĩkia Wangeci gũtirĩ Mũkũrinũ utakwenda gũthoma na especially ithuĩ tũthomete twatuĩka nĩ ithuĩ arimũ Akũrinũ nĩ makũigua aya matingĩthũkia roho wao matingĩthũkia roho witũ ndĩrenda warĩrie mũndũ okuĩte ngoro kamera namba 1 kũrĩ andũ makoragwo me mũciĩ aingĩ mũno kwanza ta rĩu mawĩra nĩ mathũkĩte Bishop nĩ ũndũ wa ciagago cia gĩthurano kũrĩ mwana ũtarĩ wona wĩra kũrĩ andũ maikaire hau na nĩ wona we wambirie na mũbuto ũmwe arĩrie mũndũ okuĩte ngoro mwĩre kaũndũ niĩ ngwarĩria mwĩroreri wa TV ĩno ĩtagwo Kameme TV ndĩmwĩre ũndũ ũmwe wa bata mũno ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ ndũkanatharau kĩambĩrĩria kĩnini nĩkĩo gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria kĩnene in fact he mũndũ augire atĩrĩrĩ maũndũ marĩa manene wonaga gũkũ thĩ mambĩrĩirio na kaũndũ kanini kaũndũ kau ũreka ũgeke na ngoro yothe na ũmenye kĩu nĩ kĩambĩrĩria na ndũgathime mũtũrĩre waku haha mbere na kaũndũ karĩa ũreka
we umenye no kiambiriria na he maundu manene me mbere yaku na Ngai ni agugutongoria na weke maundu mamagania na ndukorwo ni hinya wikire hinya no umenye wambiriria hanini no ukage na maundu manene koguo undu uria ureka wikire in fact jugaga okorwo ni iratura hura rangi ciure pio no shainithie wega biu no thio menyithie okorwo ni thukuma urendia endia right ni ndiamenyaga mundu gwitwo wa ngeci ati thĩiniĩ wakwa ndina potential ndina etagwo atia ndina uhoti wa gwĩka maundu manene tiga nĩ kũmĩrĩa ndomĩrĩirie na ngĩgĩa na mundu warũgamaga nani and especially ma bishop macio na atungatĩri makanjĩra thiĩ na mbere ona ndahunjia ona ndahĩtania no manjĩra na nĩ ũrahunjia wega ũguo ingiuga atĩ twĩyũmĩrĩrie na andu aria me mbere nĩo twĩtaga mentors tigai kutuma andu aria mena kiambĩrĩria kinini meire tondu kuri andu marutaga wĩra wa kũhuhũra andu ũrahuhũra andu tau mundu agukora haha wĩ Kameme TV na rĩngĩ ena maundu manene agakwĩraga wa ngeci we nĩ wora nĩkĩ ũreka kũu reke ngwĩre wa ngeci witũ you never know no ũkorwo wĩ haha nigetha ũturĩinwo you are being trained no ũkorwo Ngai kĩoneki gĩaku kana hihi mũtũrĩre waku destiny yaku ni wakorwo wĩna TV nene muno teno right no koguo nĩkĩo njugaga ũrute wĩra ũrĩa ũraruta no ũrute pio no ũrute ũhinyĩtie na warĩkia kũruta wĩra ũkeyũragia nĩ ndaruta ũrĩa kwagĩrĩire okorwo ndũnaruta ũrĩa kwagĩrĩire ũkaũcokera rĩngĩ koguo ngwendaga kuga atĩ kĩambĩrĩria kĩnini that is just a stepping stone no ikinya tu rĩrĩa ũkinyĩte weharĩirie ũkinya handũ hangĩ igũrũ rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo haleluya rĩu rĩ twerekeire gĩthurano akenya ũramera atĩa wow gĩthurano rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ kũgĩe na thayũ wangeci ke ngũthomithia kaũndũ kanini thomithia he kĩndũ gĩtagwo thayũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩiniĩ wa bũrũri na ithurano-inĩ irĩ caitani nyingĩ mũno no ngĩenda kũgĩa na gĩthurano kĩega gĩa na thayũ two things harĩ kũiga thayũ na harĩ gũthondeka thayũ gĩthũngũ kiugaga keeping peace and making peace keeping and making kũiga rĩ ũigaga kĩndũ gĩthondeketwo ũguo nĩ kũrĩ andũ Ngai athondekete wĩra wao ti wa gũthondeka thayũ nĩ wa kũiga ta rĩu thirikari security wĩra wa security nĩ kũiga thayũ ti gũthondeka tondũ mũborithi reke ngwĩre ũngĩhana ta ũrarehe thĩna agutamũraga nginya ũkaga thayũ no kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ andũ mamenye kũiga na gũthondeka na ngwenda kwĩra opposition matongoretio nĩ mũthuri nyendete mũno wĩtagwo honorable former honorable minister prime minister Raila Odinga na arũmĩrĩri ake maige thayũ na mathondeke thayũ na njarĩrie mũthuri nyendete mũno mũtongoria wa bũrũri wĩtagwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto deputy president athurindĩte mũno ona inyuĩ maũndũ macio merĩ mũtikariganĩrwo ndauga atĩa kũiga thayũ na gũthondeka thayũ tondũ kũrĩ andũ mendete kũiga nĩ ingĩenda makorwo mena maũndũ macio merĩ gũthondeka nĩ atĩa gũthondeka nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwaga kwaria ũru ũngĩona mũndũ tararia ũru mũndũ ũcio nĩ thayũ arathondeka right na arathondeka na akaiga thayũ koguo ona mĩarĩrie itũ tũmenyerere mũno mũndũ ndagĩkĩra ũkĩrakara wa ngeci ta rĩu mũthamaki witũ rĩ nĩ mũndũ wa thakame na nyama na nĩguo ndeugire na nĩngwĩrire niĩ njĩkĩte nyamũ ĩtagwo ama psychologist na tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrakara ona wa ngeci na nĩ wona ũrĩa wĩna thayũ mũingĩ hagĩũka mũndũ agũkinya kĩara gĩa kũgũrũ na agũkinya akĩendaga ndũngĩmwĩra nĩ wega mũno ũngĩka atĩa ũngĩthũka ũrĩa ũtoĩ ũguo nĩguo president areka ugo wona akirakara ni tondu miti yake ri kana githurano giake ni kiragarũranirwo uhoro ucio ni tuwi uguo ta mundu ndangihura ruhi no nginya arakare niguo tugacokia ngatho bishop ni undu wa guka na ni undu wa guka gukorwo ni ndona nawe riu ni ukuigirite nginya wira-ini wa psychology ni kwambitie gutwariria na tugacokia ngatho ni ngatho ni undu wa maundu macio mothe tukuona ihinda ringi nigetha uke na ni ndicera agikorwo ndingiurio guka kanitha yanyu ni ndicera muthenya umwe ni uguka pio ni tutire thina na woka no kwoni ha
guikara kindu njui ndukanina ni mugate twaragia uhoro wa Ngai kuga ndungiunina thengiũ mũno wa Ngai na ndacokia ngatho tondu nginya bakunjitikiria njuke njaririe mwiroreri niguo ni ngatho Ngai akurathime tukwariria muthenya ungi nawe mwiroreri ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ guikaraga gucagura na gutambura ageni aria mokaga gukunia gukuhe ngoro na hindi ciothe gukumagiriria ni amu maumite kunene muno magigakinya hau na tia kuhuhura ni akuhuhira auga ati tutige gukorwo na andu aria me iguru makihuhura ciana iria ingi niyo maratuma makorwo magika maundu ma kuiya gukorwo magietha nginya ma sponsor gwika maundu mena magigi tiga kuhuhura andu tondu nawe ndwahuhurirwo wathire ugikuragia o kahora nditagwo Gĩcũa Kariuki ndugathie haraya ni turacokereria